Kumana na namba ya ndigiri gucoka thĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ataramu matirĩ marahota gũciciarithania kĩrĩu, ĩndĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia nyamũ macokete matũra-inĩ nĩguo gũthomithia ahũthĩri acio njĩra cia gũciciarithania. Ũrĩa mangĩhota gũciarithania bunda wega na ihenya thĩinĩ wa kũrĩa ũguo maikaraga. No nĩ tũrahũthĩra njĩra ingĩ ngũrani cia kũhota kuongerera population ya ndigiri thĩinĩ wa Kenya. Marakoretwo marĩ na guoya wa kũrĩithia na kũrera ndigiri kumana na ndũnyũ na ithĩnjĩro iria irakoretwo irĩ kuo, kuona namba nene ya ndigiri irakoragwo ikĩiywo na gũthĩnjwo, no kuma ithĩnjĩro ciahingwo makĩona ũgarũrũku. Tondũ ũici ũrĩa tũrakoretwo naguo, makora ndigiri ciĩrũru marakua cirĩ orũru rũgima. Kuo nĩ harakorwo na challenge nginya tũrakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna guoya wa kũgũra ndigiri atĩ ũkorwo wĩna ĩngĩ ũigĩte handũ hangĩ, tondũ cirĩiyagwo nginya na gũkũ icagi-inĩ. Kuma 2017 2016 nginya rĩrĩa irahingirwo rĩu 2020 nĩ bunda nyingĩ mũno ithĩnjĩtwo. Koguo twĩna ihinda iritũ mũno gũcokia bunda iria cigũkorwo ciĩ thĩinĩ wa Kenya. Aingĩ ao makoretwo makĩhũthĩra bunda harĩ ũkui wa mĩrigo nĩguo kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya, no rĩu makĩgĩa na mũbango wa gũciongerera nĩguo kũihũthĩra harĩ gũkenia mũingĩ na kũruta aingĩ bata wacio. Wa kũiga ndigiri nĩkĩ? Na tũkamonithia mabataro ma ndigiri ũrĩa ĩngĩhota gũkuonera mũgate wa o mũthenya. Tweciria ũrĩa tũngĩthondeka mĩgoti-inĩ ĩno itũ wega, nĩgetha tũtraini ndigiri imwe iria horeri, hingo ya sherehe tũgathiĩ tũgakuo okorwo nĩ ciana, tũkamakenia. Na andũ arĩa angĩ tondũ ta gũkũ gĩkũyũ nĩ gũkaga mũndũ ũkaigua na ndarĩ ona ndigiri handũ. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, oka nginya wamũkua na ndigiri no agũkena, no ĩkorwo ĩcoci ĩngĩ itũ ya gũtuongerera mapato marĩa tuonaga kando na gũtaha maĩ na gũkuĩra ng'ombe mahuti. Ndeto ĩno nĩyo ĩcũngĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ kũriũnga matũra-inĩ na gũthomithia mũingĩ njĩra ya kuongerera ndigiri mĩciĩ-inĩ, rĩrĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra ndigiri gũkũ bũrũri-inĩ ũkuhĩrĩirie. Rora wone twĩna mũbango ũcio wa gwĩka breeding, tũgũre bunda cia atumia tondũ thaa ici twĩna cia njamba, tondũ bunda nĩ cinyihĩte. Nĩ tũretha handũ harĩa tũngĩkombora, handũ he safe, handũ hena ũgitĩri mwega, tondũ thikũ ici bunda nĩ ciatuĩkire cia kũiyagwo hĩndĩ ciothe. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Kikuyu-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, ngetwo Wacuka wa Kĩari.